Nĩ hĩndĩ ya mathomo ma ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie na marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ na nĩguo kũmonia ũrĩa mangĩiyũkia tabarĩra cia thirikari. Na kũringana na cibũ wa Kĩrũgũ ya Justus Mwai, nĩ kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia thirikari mũbango-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie na iria mbeũ njĩthĩ mangĩiyũkia na meyonere mbeca. Iria irabandwo nĩ county government, the national government, na no ndĩmoririe moe chance ĩno na nĩgetha meumbe ikundi na nĩgetha mabote ona tũgĩcenjia climate kana in climate change tũkĩruta wĩra ũcio maybe wa kũbanda mĩtĩ kana kĩrĩa kĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩka tũgĩteithia thĩinĩ wa climate na mabote gwĩteithia na kĩmũhuko tondũ mekũbota kuona fund icio. Abitha wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Immaculate Temba akiuga atĩ mathomo maya maharĩrĩirio na nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mathomo na mamenye bata wa marĩa matũrigicĩirie. And one of the findings ambazo tumepata ni kwamba ukiangalia sana mambo ya climate, mara mingi tunatenga the persons with disability tukifikiria kwamba hawawezi. Ukweli ni kwamba wanaweza. Ni ile tu tunahitaji kuwajaribu, kuwapatia jukumu ili waonyeshane ujasiri na uwezo wao. Mbeũ njĩthĩ ya makihinyĩrĩrio kũmba ikundi iria marĩamũkagĩra mbeca cia gũthundũra tabarĩra itiganĩte. Ongiuga tungĩbeo channels icio kana communications channels icio njega nĩ tũkũbota kũruta wĩra na tuga climate change tuga ĩtĩ affectago ithuĩ anake kana aciari ĩra affect andũ mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.